tugicokereria ikireka ritu no turagithie na mbere marauga ni horo mwega atia ndeto cia marketplace ikiario na gikuyu na nanotechnology kuu ni kuo thi irathie twina Irene Muriithi is a financial horo gutara na horo igie mbeca na ningi twina Maina Thoita agribusiness na ningi Strathmore na Dr. Kavata Kirinyaga University na multimedia no ri twira ni njui ena kiuria ndirona Mose Maroria na muitireri media eha no gutwira ona ithue tukoroha ningi no gutwira ni industry cigana igukua now ni ndo wa technology ndagĩtarĩ yukirora maundu mana na ciana na iroka ri ni industry iriku irakua kana ni biacara iriku irathie gukua mbona ndito nyambiri na kuga atiriri biacara iria nene muno thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ ũrĩa niĩ ithuothe tũkwaga mawĩra na tũragithio mawĩra nĩ ũndũ wa technology itũgũkiuga atiriri angĩkorwo niĩ nawe nĩ twaga mawĩra rĩ tũtecirie mawĩra marĩa marakirĩtwo nĩ technology icio iroka rĩ one ithuĩ tũtigakorwo mawĩra second tarĩu ũkĩrora media rĩ ũmũthĩ ũyũ tũtibi tũrĩa twĩ Facebook ndũngĩtĩkia geka ngĩndĩonia kana mũtembei ngarega mohoro mothe in fact ũngĩenda kũmenya ũrĩa mũrĩrehe maũndũ marĩa mũrĩrehe rĩ mũtembei maroka kwa baba mũtembei akoragwo arehete tũngĩ tũnyamũ tũrĩa kũrĩa tũrĩ no nĩ ũgũtũira no tũnyamũ tũu twĩna information na twĩna system nginya kũrĩa thĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ o gathimũ-inĩ tu tarĩu ũngĩrora statistics cia YouTube marauga video iria nyingĩ mũno YouTube ironerwo 70% ironerwo thimũ-inĩ ũndũ ũcio ũrakwĩra atĩa ũndũ ũcio ũrakwĩra biacara ciothe ciacokire haha biacara yothe ĩngĩrutĩrwo thimũ-inĩ ambĩrĩrie gwetha ũhoro ũrĩa andũ megwĩka niĩ ndarĩ bengi niĩ ndarutirwo bengi nĩ thimũ na ATM tondũ ATM ĩmwe ya mauntirwo wandiraga na ATM we na ndakĩrĩ nginya kacia ATM ĩmwe ya mauntirwo weekend ĩgĩka transaction 800 weekend wĩra waku akacio ũgĩthire ume Moria kacia rĩ transaction iria nyingĩ mũno kacia angĩka ina thĩ nĩ 60 koguo weekend ucio nĩ ũrĩa wĩkĩte nginya koguo macini etagwo kacia of the year yes macini nĩ reka 800 weekend koguo nĩ thikũ ithatũ 240 o mũthenya na macini ndĩretia leave na macini ndĩretia leave kana sick of kana maternity Maina nĩ ũranidi kwĩra ume wĩra nĩtũkwĩra ũhoro ũkamenya atĩrĩrĩ handũ haha rĩ wĩra nĩ weka atĩa nĩ ũronire andũ a Uber makĩoya mathigĩ gũkũ andũ makĩoya mathigĩ na ngĩmoria technology ndĩwagĩrwo mathigĩ nĩata kũnina mĩtĩ yothe gũkũ ta you either chip in kana mweke atĩa kana out kana mwechip out we tũraĩ nawe ngĩkuonia Udemy kothi ciana iria andũ ũrĩa andũ mathomaga na Udemy ndona at universities nĩ disrupted ni tondũ rĩrĩ in fact koro Udemy nĩ hote gũthondeka concept ũrĩa ciana icio irionaga certificate ya kothi icio tondũ kothi iria irathomithio hau ĩmwe tarĩu he ndĩronire njega mũno ĩtagwo ethical hacking ndũraga njĩraga ciana cia computer science itia gũtinda gũkũ ikĩra andũ nĩ computer science ireka ndigwa ciĩtagwo hackathons ithi ciĩke nyamũ ta ethical hacking mũthĩ ũthĩ ĩno ũrĩa kambuni ici cianyu ciĩ naguo nĩ infiltration ya system ya technology nĩ hackers na virus nĩ hackers koguo ũngĩkorwo we Maina nĩ ũgĩthomeire ũrĩa ũgũthiĩ kũruta loophole kuonania loophole icio ciothe harĩ haka angĩingĩrĩra rĩ ngwa gũkũhe wĩra nĩkĩ ũrenda kuga atĩ courses usable na useful harĩ marketplace ĩyo kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ atĩ ndĩratonya thome handũ thomere harĩa ndĩ yes itanjĩra atĩrĩ njĩragwo tool ĩrĩa terrorism matũmagĩra kũrecruit andũ nĩ thimũ nĩ atĩa na ithuĩ tũngĩtũmĩra thimũ gwĩka maũndũ ma bata na rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa twagĩrĩire nĩ kwĩyũria tondũ rĩrĩ nyambĩrĩrie na kuga ngĩrora decade ĩno ĩrarĩ ho thutha rĩ ĩrarĩ ya kũnyitithania andũ nĩ manyitithanio nĩ Facebook groups nĩ cianyitithanio andũ nĩ mareho together andũ mena characteristics different mena personality ciao different no rĩu system nĩ kũhota kũruta personality ya Maina kana ya Irene Joan wega na akamenyeka ũrĩa hana the next thing decade ĩno rĩu twathiĩ nĩ ũrĩa rĩu tũngĩtũmĩra information ĩyo gũteithĩrĩria biacara kũmenya ũrĩa Maina arenda na nĩkĩo rĩu tũraria ũhoro wa artificial intelligence information hiyo twa collect rĩ
ya kĩrĩa mainendaga rĩ tũngĩmĩtũmĩra atĩa gũteithĩrĩria biacara citũ ithiĩ to the next level. Nikĩo rĩu tũkiuga ona tũtia need prediction irĩ na kũrĩa irĩ the next thing 15 years ni artificial intelligence, internet of things, atĩ nyamũ ici ciothe cia around us TV yaku nĩ kũhota kuoya data na ona ndĩronire thimũ yana charge na remote. Macio nĩmo maũndũ marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩciria ta bũrũri angĩkorwo nĩ twĩna na makaga mũno ngĩigua atĩ nĩ kũrĩ ghost workers na mabũrũri nĩ kũrega mararega ũhoro wa facial recognition nĩ tondũ nĩ ũndũ wa privacy ya andũ. Rero ati Amazon harĩ kinyĩte Maina Dr. Kavata ĩgũkorwo ĩgĩkũmenya ndacemanĩtie nao ĩgũkorwo ĩgĩkũmenya gũkĩra ũrĩa wĩũĩ. Rĩu technology icio nicio twagĩrĩire nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ tũngĩcitũmĩra atĩa. Maina ndanakwĩra tũrakorirwo nĩ ngigĩ na gũkũ ũguo wanjia twambĩrĩria gũciugĩrĩria tũgĩciũraga atĩ twatũmĩra nduthi na honi na drone. Technology ya drone ĩna ithuĩ gũkũ ũguo tũtingĩra outsource rĩ rĩu tũikĩte ihinda rĩu rĩothe nĩkĩ. Ona Maina ndũmũrie kana he mũndũ ũyũ ũngĩhota gũthondeka technology ya gũgĩkwĩra nĩ wakĩrĩ wa green business ta njĩra atĩrĩ by the way tũgĩteithagia Kenya ngigĩ bũrũri ũroiga sovereign mĩaka yothe na thĩna wacio ndĩreriwa atĩrĩrĩ irego igĩciaraga o ũrĩa irathi ateithia igĩthikaga matumbĩ na mwĩkuo experts gũtirĩ na mũndũ ũngĩreciria ũhoro wĩgiĩ ngigĩ. Uptake ya thirikari ya technology infiltration ya IT, even basic IT in government ndĩrĩ ĩrakinya nginya 10%. Wenda kuga technology ithiĩte mũno kũrĩ mũingĩ gũkĩra thirikari. Ndakwĩrĩte tukorwo na traditional economy. Ono tutire mapping ya tĩri Kenya ũrie ndĩrenda kũmenya tĩri ũrĩa fulani ũkoragwo kũndũ kũrĩkũ kana ingĩambĩrĩria mũgũnda wakwa wa mboco Narok ingĩgetha nyamũ cigana kana kũingĩhanda mboco. Ũngĩthiĩ kũria andũ ndeto icio reke ngwĩre 2008 itandia thirikari-inĩ rĩ ndautire microfinance yetagwo Pride Africa. Ngĩrwo thiĩ hingũre branch Gĩtengera ngompia Gĩtengera na ngataro ngai njĩre CEO nĩ kũhingũra gatagatĩ gaku. I was a very young person, I think I was about 27 years. Ũndũ wa mbere wakwa ndecirie nyambe thiĩ kwa kanjũ ndĩmorie gũkũ kũrĩ kioski mĩkawa igana kũrĩ andũ a mĩtumba igana. Ndathiĩ ũndũ wa mbere gũthiĩ harĩa gwa kanjũ ndakorire mũtumia wĩna kagoti ũrĩa wandĩkagĩra andũ tũratathi. Ngĩmũria rĩu ndoka ũndeithie kũndũ kũrĩ andũ acio ndamenya mĩkawa nĩ igana nduka nĩ cigana hũcio nĩ cigana nĩngũmenya kana ngũiga bengi gũkũ kana ngũiga Rongai. Anjĩire ndoĩ. Ngĩmũria kanyamũ gako ũrengagĩra andũ rĩ ũigaga hathiĩ ndĩ tũtare tondũ harĩ wandĩkaga wendagia ũcũrũ wendagia mũkawa wendagia nduka nyonie harĩa tũrĩ ndĩ tũtare tondũ nĩwe ũgatithagia. Anjĩire ũrute wĩra mĩaka 15 no ndoĩ nĩ andũ igana mendagia mĩtumba ndoĩ mĩkawa nĩ igana ndoĩ. You tell me, that's where we are. Mũndũ ũcio tũragĩtengera hĩndĩ Gĩtengera arĩ half the size it is today ndoĩ mbeca nĩ cigana. Thirikari rĩ Kiambu matiuma nĩ ng'ombe cigana ũguo kũngĩtiga rĩu itono kũngĩgĩa mũrimũ ũrie gavana rĩu nĩ ng'ombe cigana tweteire ikue mahĩndĩ mangĩanjia gũtara wone kwa matenda ya gũtara ng'ombe na nĩgetha ũmenye ũtonga waku ũngĩthira ũngĩenda kũmenya ũngĩninwo atĩa no nginya ũmenya how much are you worth. So niyo na count ĩngĩhũthĩra millions just to count their things. Andũ manegene mauge niĩ ndirenda kũmenya twĩ ng'ombe cigana twĩ mbũri cigana twĩ ngui cigana kũngĩgĩa mũrimũ wa ngui rĩ ngui tuke nĩ iratambia mũrimũ kũrĩ andũ rĩ nĩgetha tũmenye nĩ ciũraga ngui ciothe rĩ tũngĩreconcile data ĩyo nakĩ. We have to know how many we have nĩgetha tũhote kũmenya how far are we in terms of eradicating the causing agent ya mũrimũ ũcio. Tũtakĩnjĩre kĩhonia kĩa ngigĩ. Rĩu ngwenda gũkwĩra rĩrĩ nĩ ũthire kũraihu mũno ũkiuga ũhoro wa drone thĩinĩ wa thirikari. We nĩ wonire ifimici nginya gĩtuĩka resistant. Andũ mararigwo atĩ mona system yoka manjagia gũcaria roundabout nĩ ata tũngĩthiũrũka nyamũ ĩno tũtige kũmĩhũthĩra. Hĩndĩ ya kũrĩa kũngĩ andũ maroria atĩrĩrĩ how can we use a system. Mũndũ acianjĩrire atĩrĩrĩ ũnjĩtĩkĩrie hena ka example gaka a very quick example atĩ harĩ mũndũ ũmwe wa mũkawa ndikane magicaba irio ũguo rĩ makĩruta kĩũra mũkawa mũnene mũno ta ĩno mĩnene twĩ nayo Kenya makĩruta kĩũra magĩũka magĩta borithi magĩũka makĩihũra kũu magĩũka magĩta andũ a rabu kĩũra gĩkĩoywo
riu borithi mukawa kiuga horo cio riu ni twamunengera na borithi ni andu professional ni confidential marenda kumenya no wekirie kiro giki mambire gutwara kiro kiu rabu gikioneka kana giatherukiire irio-ini kiri muoyo kana gikitio kiri gikuo magicoka magituiria makiona aca gikio kiria kiri gikuo gitinatherukira irio-ini kuringana na hit iria kioete magicoka makirora riri kiro giki ri ciumaga ku magikurura kiura kiria kana kione element ya tiri macarie equivalent ya DNA ya tiri cio mone kiumite part iri ko ya bururi magitrace kuria kiumite mokire thutha wa wiki ĩmwe akiuria andu amboka atiri kuri mundu muri mwandika umite miru riu tuge miru yako hari mutu andikite agifutwo mundu cio no okite na kiura nigetha mukawo cambe mahũthĩrire science go trace mundu ucio woku ngithie ng'ombe cia kuigwa muthi atuge find me the cause of death miaka 3 ni guthira gutiri mundu wamenya nginya andu amathomire miaka 3 university matie mamenya kiria magiuka meke gwaku ni guka kurura out anthrax nigetha mauge ng'ombe ici itikarĩo andu matigakue kiria kĩoragira ng'ombe ciaku ri wethi hoye Ngai ni ukumenya koguo ngige and that is very basic science ucoke ujire ati horo wa kweradicate locust using drones we are very far we have a very traditional economy neo ni disaster na kuriukia model cia FAO cia 1960 nigetha wagweta kaundu kau andu amari kuo mbere nona uri andu metete zilizopendwa ndiga nona gogoyo uri andu matindaga sometimes we even harvest gogoyo audience twathie king'ang'a tondu matima hau ni mariteire hau ongirehe kaundu ga tene people tend to like it because people like reminisce no riri that is not where we are going tubatie kurora atiriri how is science solving problems in other countries no riri who do aborogamira dika maka mono Irene ginya ngige utaudero icia kuhicio I think oria maina hau kuga no tukwihinya gwiciria oria maina na kabata na wenderi tuturageria kuga muthiri ni uhoro wa mindset change na tondu no nyende guteithia mwiroreri muno muthiri tariu Jumatatu ri ngakorwo ngianjiriria program turanaga ya ciana cia form 4 kumateithia kumenya uria megwiciria megucenjia muturire wao wa meciria tondu mwana ucio arakura na ndahana ta age itu ekwanjia kuheo loan through the mobile app uguo mwana ucio tangimuonia uria angika aigirire ngiri ciake ithano metha-ini ri ona atari arathie university ri ndumuteithitie na mwiroreri ucio ti undu bati ukorwo gikwo ni education system tondu tene ndirerwo atiriri sore ni gutinie kavata na maina ithuĩ tũrahatithia ciana ndonyo yeti ciana kũrĩa nja iraheo tũthimu system iuragira ha tondu ona kono mariuka kuri weri tondu kiri train na maundu mai ni haha gutuika ati mwana tu akurota mufefe yandikia class 8 yandikia form 4 yandikia university noma basic skills they know amutorire ndari na life skills na thirikari niyo yabigireirwo gukorwo igitongoria uhoro ucio no tondu matiratongoria ri tutingigeterera hau ciana citu ituire icokagira o maundu maria twekire na matia tuteithirie kwimenya ki maundu-ini ma besha no muhaka tumateithie uguo reke heane ibuku rimwe ingĩenda andũ mathome no na ti rĩakwa ti niĩ nyandĩkĩte he ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo John Maxwell rĩtagwo atĩrĩrĩ Thinking for a Change tondu tutangĩciria kugarura meciria maitu ona tuge atia tugucoka haria kabata roiga atiriri ati ni to romantic ideas cira discuss boardroom cia makambuni boardroom cia thirikari boardroom cia makanitha tukiragwo maundu ona tutangimenya ni mariku uguo mundu no muhaka oe personal responsibility ugarure meciria maku uria wiciragia na njira imwe ya guguteithia ni mabuku maria uthomaga tondu ni twerwo na kuria uthiaga ona wi kuria Facebook ni ya urafuata mekete atia maraguteithia atia na ungiaga gukorwo na exposure ya mabuku maria uthomaga andu aria muikaranagia nao kibindi kiria wiroragira tariu giki ni kiega muno ndugukorwo gikura uguo no muhaka hakorwo na change of mindset nigetha maundu maya mothe turoiga ri matuike reality otherwise no gukorwo tukiaria na tutirathonga na mbere na nikio njugire no muhaka to protect power itu ya kwaga kuraga kioneki kiria mundu enakio personally na tabururi atiriri maina ungirora makambuni maria apps ena pay bill imwe ndionagio ya app imwe irathondekire 4 trillion repatriation yeyo ri tukimihe ni mbeca cigana gwetha ndirageria gwetha
no gacoka ukona taruta Uber ndio tukunjanaira maita maigana erago Zuckerberg no akurenga mabũrũri mothe ma East Africa auge nĩ njoherwo maya njĩkĩrĩrwo kĩondo ndware kũrĩa ngũtwara knowledge economy tũgwĩka atĩa twehere ĩyo traditional economy tondũ maita maingĩ twĩkaga ĩkĩragwo nĩguo andũ mahote kũiya ũhoro wa gwĩka maũndũ ta rĩu school fees ndũbataraga kũmenya tiga gũtwara mwana warĩhire tene maũndũ mothe nĩ thimũ nĩ kũrĩha nĩ hatũgũtuĩka atĩ maũndũ maya tweherere nĩ ũndũ wa gwĩplace kuga atĩ gũkũ nĩkuo thĩ ĩrathiĩ ũũ nĩguo tũgũikara repatriation of capital ngĩrora apps imwe ta ici ndĩramakire ndigũcigweta cia gũkombanĩra mbia igĩrĩ nĩ innovation cia Silicon Valley tũnyamũ tũmwe wonaga haha na thĩna nĩ atĩ wathiĩ gũkomba nĩ wega mbeũ njĩthĩ maigue yatũmĩra web robot na artificial intelligence ĩgũkorwo nginya ĩkĩmenya wĩna thimũ ĩhana atĩa kana ũrĩ kũrĩa kana ũrĩ listed kũrĩa CRB kana wamũkagĩra mbeca cigana na thimũ ĩgakũhe appraisal nĩ atĩ tũgwĩka ona ithuĩ twambirie gũtega indo nja wa Kenya ndagĩtarĩ gacihe kaũndũ ũmũragia mũno ga venture capital ũhoro wa kũgeria kwĩyũria nĩ idea irĩkũ ciana citũ ciĩ nacio na ideas ici tũngĩciĩtwara atĩa to the next level ta rĩu ũguo wauga nyamũ icio ũrona hau ũguo kambuni icio na hena ingĩ nginya tuonaga gũkũ itekũgweta cia marketplace cia Nigeria no kambuni ĩyo ti ya Nigeria kambuni ĩyo nĩ ya mũthũngũ ũngĩrora athũngũ arĩa maraheana mbeca gũkũ cia twa ideas twa youth nĩ waingĩ gũkĩra mũndũ mũirũ tondũ mũndũ mũirũ ndabirivĩte na idea mũndũ mũirũ abirivĩte na kĩndũ arona na kĩndũ na kĩndũ akũhutia na kĩndũ arĩ sure haha mbeca nĩ ikauma maugaga atĩ no nĩ njatete mũno Timothy no Toma Timothy tiwe warĩ Toma Toma nĩ erire Jesu oya nguo ndonyi tondũ nĩ ũndũ wa maheni no ũngĩrora ta rĩu nĩ heanaga example ya Facebook nĩ nyendaga kũheana mũno example ya Facebook tondũ nĩ kanyamũ andũ othe matũmagĩra mwanake ũcio arĩ university agĩkama hapo na idea ya ũrĩa angĩnyitithania ciana cia university ti thĩ yothe akioneka ciana iria cingĩraga system-inĩ kau ciarĩ ciana ngiri 150 andũ arĩa makĩrora ũguo makĩũria atĩrĩrĩ nyamũ ĩno ĩngĩ-replicate thĩ yothe nĩ atĩa kũngĩka hau akĩrutwo university agĩtwarwo Silicon Valley akĩheo equivalent of 50 million Kenya shillings kũria kanyamũ kau ndakwĩra nginya problem ĩyo angĩ mwĩnayo idea ĩna ciana cianyu na haha ngumo iyũire gũkũ gũtirĩ ũndũ ciana icio itangĩhota gwĩka na we mwenyewe nĩ ũratwĩrire haha Amazon marakũririe mũthiaga India gwĩka atĩa ndakwĩra there is nothing your children cannot be able to do na tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ nyerĩ kahinda gatarĩ haraya hena ibuku tũkũrekomendera andũ Scott Galloway no ngakĩrĩ nĩ nyandĩkĩte The Hidden DNA of Amazon, Apple, Facebook hamwe na Google the four akĩmĩona ũrĩa ĩkĩhana ũthiĩ ũthome nĩguo wone kũrĩa maũndũ mareka tũgĩtirihana kwambĩrĩrio nawe kiugo kĩa mũico tũgĩtiria niĩ ndingĩra andũ mwaka nĩ ũranjia na nĩ in fact ũrĩa twauga nĩ gũthira ũrathira tondũ mweri wa Januari wathira mwaka ũhanyũkaga takĩ andũ nĩ mebange andũ nĩ mamenye ũrĩa mekwenda gwĩka na andũ matigeke resolution make long term plans muthomithĩtio gwĩka long term na consult long term plans form 4 weharĩrie mĩaka 4 standard 8 weharĩrie mĩaka 8 nĩ kĩrĩu ũrenda gwĩka resolution ya mĩeri 3 long term plan tũgĩtiria ingĩra mũndũ o harĩa arĩ kana wĩ harĩa irima rĩa mathirĩ kana maũndũ maku meha gatagatĩ-inĩ ndũgakue ngoro no ũgĩe na kĩroto na gĩtuĩke realistic o ũguo Kabata aroiga wĩbange na ũrore the next decade kuma rĩu 2020 mĩaka ĩno ĩngĩ iroka 10 rĩ ũkwenda gũkorwo wĩha ũcoke ũrute wĩra wa meciria no ndũrakiuga mathirĩ atĩ nĩ moru ndinauga kwĩ mamwe moru na kwĩ mamwe mega thank you ningĩ Maina Thoita no nginya tũhe andũ mwĩhoko Bwana Ihũra tondũ nĩ ndĩrona andũ mangĩriraĩ mũno na external successes no mone ta internally gũtarĩ kaũndũ mangĩhota akorwo nĩ mũgũnda gwaku ũtanamba kũria BBI ĩroiga atĩa amba thumu ũcio othe ng'ombe ithondekete mĩeri 3 ũtware mũgũnda ũtige kwĩhĩra hau kiugo-inĩ na watwara mũgũnda ũcoke ũthiĩ nduka-inĩ ũrie mbegũ ĩrĩa njega mũno ĩrutaga wĩra kwanyu
uhande mathukuma maku na spinach na ki ile gutigara wenderie mundu ucio murigainie maundu macio mothe matingigirio ni BBI kana big 4 macio ni maku uguo possibility iria iri within you withondekera climate gaku wakinya haria riu heragwo riu nitukwenda uteithio kuma gwe thirikari hino kwa maundu makwa magirite no andu matigatuike ati uhoti wao ni urarimito ni undu wa mathina maria make uchumi mari bururi-ini kuri maundu mangihoteka within your limits. Thank you. Tumana ndagitari kavatane gucerera arutu aku kora Kirinyaga University na Multimedia University umageithia muno thengi muno Irene Mureithi twacokia ngatho ndu agutucerera no akana tutikire andu oru ningi tumana maina thoita kura performance na Strathmore inji no murakiuta wira mwega tuma na ithagumira muthenya wa muthenya ningi tukorwo twi hamwe hwaini thiini wa radio Inoro kuma thaa inya nginya thaa thita ithagumia ritu muthenya wa muthe ruma thimo 21 kamuhari ka 21 roga rumia utugi na uthingu na ni ugutura muoyo matuko maingi na ndukaga kuheo gitio na gukwo wega thimo 21 kamuhari ka 21 rumia utugi na uthingu na ni ugutura muoyo matuko maingi na ndukaga kuheo gitio na gwikwo wega muge na ihinda riega tugithie na mbere na kuhanda miti kuri mbeu njithi Facebook to siasa no urore maundu mangi ugikorwo gika na uguo twakiuga ibuku andu magithome the DNA igi Apple igi Amazon na maundu maria mangi umenye kuria kuragithie na mbere murogira mwana wothe urathoma eke machine learning okay muge na muthenya mwega wendo wa mwathani ukara hamwe na inywe turirikana guthie na mbere na kuhanda miti tuko tugithie kuria Nyeri kaida gatari haraya tukorwo tukiaria na muthuri wetagwo Martin Munene kwina mathiko marahanika kuria mwena wa Hiriga kuria mwena wa Hiriga ni mathiko ma Martha Kirigo Gachagua uyu niwe nyina wa mubunge wa Mathira Rigathi wa Gachagua na ningi nowe of course wakire nyina wa governor Mutigaire Ndiritu wa Gachagua na ndakimenyithio mathiko maragikika kuria Hiriga na meko mabirie kindu thaa 4 kia Macimbi kona hau uguo Bishop Gatimo Gadu Girls wa kigera gacira kau ni mathiko ma muthu mam kana we nyina wa mubunge wa kuria Mathira Rigathi wa Gachagua Martha Kirigo Gachagua reke twaranirie na Martin Munene ni warikia gukinya kuria mwena wa Hiriga no wega muno na utugura kiuga ni tuhotete gukinya guku mwena wa Hiriga na ungiona mbica icio rona ndagika ino ni mwiri urakorwo ukiingiria kana ukiingirio hema-ini ria igongona ria mathiko ma Mutigaire Martha Kirigo Gachagua magugikorwo magithie na mbere tuge ati nginyagia thaa ici igongona ri ni rigukoretwo ria njiti andu ni makorwo makiaririo no ni hindi mwiri wa kinya kana uraingirio guku hema-ini nigetha igongona riri rigikorwo rikianjia nginyagia thaa ici no tuge ni tuonete atongoria maigana ona mokite guku ni tuonete governor wa county ya Nyeri munini wake ni tuonete abunge kuma kundu na kundu mekinyitie na ni tukoretwo tukiona ona andu othe a mucii makire guku no toguo gukiugite ukiririkane ni mathiko ma nyina wa mubunge wa Mathira na oho ukiririkane no ni nyina wa uria wari wa governor wa mbere wa guku county no ya Nyeri ni mathiko macio maragithie na mbere otoguo rona ni urakiona andu a mucii kana family magikiingira nigetha igongona riri rigithie na mbere na nitugikorwo tukirumirira igongona riri tugikorwo tukirumirira mathiko maya ukiririkane ni mucii urutite ateti na atongoria koguo ona mathiko maya magithia na mbere ni turatanya ni gukorwo gukiario uteti wa bururi na guku county-ini no ya Nyeri na gukiuma guku mathiko-ini maya tugakwira ni thengio ni gucagura TV ya Inoro na ndugagicenjie na ndugathie handu tondu tugukorwo tukirumirira uhoro uyu mathaa-ini macio mangi mohoro-ini mitu mathaa 7 hwaini tugukorwo tugikumenyithia we mwiroreri wa Inoro TV niki kirathie na mbere ni mariku mario guku mathiko-ini maya koguo ndugacenjie ceceni ino wendete tondu ntugutigirira ati we no amenya uria wothe kurathie guku county-ini ya Nyeri na guothe bururi-ini nie njitagwo Martin Munene na muhuri wa bica uria we guku etagwo Emilio
mũrĩithi. Twagũtigana mbica icio cia mathiko maya magĩthiaga na mbere.